Niĩ ndĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mbeca iria ũmũthĩ ingĩkua nĩ ũndũ wacio nĩ bilioni 2 na milioni 400. Minister wa Ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ gwĩtetera kumana na gũcererwo kwa marĩhi ma mbeca cia mbembe kũrĩ arĩmi, akiuga mbeca icio ciarĩhirwo hĩndĩ ya minister wa hau kabere Willibet. Mutabarĩri wa thirikari gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Wilson Jenga kuga nyanake makĩria maigana rĩmwe a ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho nĩ maikĩtio ngono, gũkũ nake mũnene wa borithi Joseph Boynet akiuga gũtirĩ na ikundi ta icio gũkũ bũrũri-inĩ. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 33 kũraga mũrũ wa nyina mwena wa Mũcũngũ cia Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a na thutha ũcio kwĩneana kũrĩ borithi.